tugukorwo tukirora uhoro wigie science area thiini wa virus ino ihana atia tukumioya tumitinangie tumenye ihana atia ndagitari Kibe gukorwo hamwe na ithi no kainda-ini gaka mora wako gi uhoro waku ndimwega muno Njogu ciariera-ini turageithania uguo ni twataririo ona njira njega muno ni Dr. Moses Mwangi uhoro wigie kiria kiragiria tugeithanie ona uria tuhuranaga uguo kiandi uguo nginya hagiria tuturaga tuhuranite ni undu wa ndeto ino nowe ni ngatho makiria tondu kiri mutaaramu wigie uthii wa na mbere wigie uchumi na ni njui tukurora sector itiganite uhoro wigie maundu maya mothe marekika ni undu wa kugiririria gutherema kwa murimu wa coronavirus maratuhutia atia no twambiririe uhoro wigie basically globally ndeto ino itukorete na njira hana atia tutanaingira riu uhoro wigie makinya maria Kenya turakinyukiria. Thank you muno bwana Njogu na ndageithia muthikiriria witu na mutwiroreri riu bwana Njogu ri tukiaria uhoro wa murimu witagwo coronavirus coronavirus ri riu ni ndiriamiona ta murimu haria ndi riu ndiriamiona tari crisis. It's a crisis. Itakome define of what kind of a crisis. Ndiriamiona crisis ni undu wa riri ndagitari ucio uma hau mbere Dr. Moses Mwangi ni aririria uria virus ino ithia na mbere na tirita ria mbere gukorwo na virus. So many years ago, back 1919 kwina bururi witagwo Spain ni mari na kindu gitagwo Spanish flu wakuira andu millions koguo tirita ya mbere. Just the other day 2009 ni kwari na murimu hindi gwetagwo H1N1 no aririkana muthenya ucio koguo tikaundu kagendi gukorwo na maundu mariku. China mana kwirwo 1958 ni mari na ng'ara gwetagwo the Great Famine na gugikua andu makiria ma million 45 kwa rutika the history horo wa million andu ngiri 8 gukua kwao 45 million people died. Koguo ri tikaundu uyu China uti undu munene muno mangiuga ati undu munene muno hario no ni undu munene muno hari ithui ta Kenya. Na riu ri problem ino ri ndiramegerekania na bara ya thi World War na bara tiambagiririo ndungi ciambagiriria na maundu ta maya. Koguo ni kahinda kanene muno ga kuhoya Ngai tondu riri wanjuria globally ndamiona guo ndu wa riri countries cia sikoro siku thiini wa Africa ri kana globally ri we rely with each other to dependaga na aria angi ithui haria turi ta economy ya Kenya twina ni turathomire budget mwaka ucio rathirire ya trillion 3.02 3 trillion hari mbeca icio ciothe ngicigayania ri ni mbeca cigana tubatie gukorwo tukirogota every month. KRA matwite atiriri kana ma estimate go ati ni mekorogota 1.9 trillion. Icio ncio mbeca ma expect marogote kuma gwe taxpayers nigetha tuhota gu support our economy. Koguo KRA marirayaga ni gukorwo na environment njega ya murutire wa wira gutire handu maugite ati ni gukagya kindu ta coronavirus igukehutie ki economy. Riu ni guka murimu na ndrawita crisis. This is a global crisis yoka yahutia economy itu na ndinahutia economy itu peke yake yahutia global economy. Yeka atia yagagia market tondu turirayaga nigetha gutuike Njogu muthi ni doka na misi cia the doka nacio kwi mundu woka na nie akondoka na matatu kwi mundu woka na nie akondoka na Uber kwi ngari ndatwarithia akona gutwarithitie. Koguo hena ura turarira with each other. Haha ndi methine hena gikombe hena mai koguo hena mundu waruta wira fulani kuma mabũrũri ma nanja kwina mundu uroka guku agerete airlines citu airline nirarokire down na nirokete down guku tutie turarock down kabisa. Why? Because 70% ya economy itu ithiaga through the private sector, through the informal sector. Enda gukwira atia ati ithui ni tugutuika hit hard, especially Africa ni tukurigwo muno ni murimu uyu tondu ki turirayaga na ndewe yangi muno gukira o marirayaga na ithui na gwenda gugucokia hari o economy itu ya budget itu twathomira 3 trillion. Turugite ati tourism last year turari na andu million 2 marokite Kenya.
Jogu ndikani wa mona magioka hihi nä gå kå gä a thä na itiguo. That means na economy itu ino turahitukirie budget iyo turahitukirie ri about 160 billion ciremanite na tourism. So that means hena thina ugukorwo ho tondu mbeca iria tũra-expectaga kuona from tourism nĩ cikwamba ciage. The other thing, 10% ya mbeca ya wandĩki wothe ũkoragwo thĩinĩ wa Kenya yumaga thĩinĩ wa hospitality industry, mĩkawa na kĩ. Most of the hotels nĩ mĩhinge na matiandĩkaga andũ mũcara mwisho wa mweri, mandĩkaga ũndũ nyingata wĩra, nĩ ndaruta wĩra nyingata. Andũ aya rĩ, that means mũndũ ũyũ rũcinĩ rwake aumaga athi akone kanyamũ kanini acoke mũciĩ, na hospitality industry ĩthiĩte ĩkanyitana. That means kinya indo iria ithuĩ enyewe twendagia, it's like a hospitality industry. Na gwenda gũkwĩra kĩndũ kĩmwe, president nĩ arakanjire ũhoro wa gatherings, na tigithige kwa president, thirikari itũ nĩ arakanjire ũhoro wa, which is very important, it is very good. No he gathering ũngĩ wĩho no nginya tũngĩrora ũrĩa ĩkũhutia economy itũ, tondũ no nginya tũngĩrora economy, we are living in a economy. Bana Njogu no nyende gũcokia kũndũ gĩtagwo Isiri. Twĩna thoko haha ĩtagwo Isiri. Isiri ĩyo nĩ gathering nene mũno ĩkoragwo kũu, na andũ aitũ arĩa makoragwo gũkũ aya mendagĩra indo gũkũ mũno. Population ĩrĩa nene mũno ĩratuĩka ĩraka economy ĩgũraga indo kuma Isiri, Kamũkũnji, Uhuru Market, Gĩkomba, Marigiti na Mũthuru ĩno ĩ haha. Kũu nĩkuo mathiaga kũgũra indo nĩgetha mone gĩa kũrĩa. Nĩyo nĩ watu 70% ya economy ya Kenya ĩcontributagwo nĩ aũ acio. Ũguo kũu no nginya tũgũthwo igũtha inene. Kũu no nginya gũkorwo na igũtha inene. Kũguo tũkĩgeria, thirikari ĩkĩgeria kũrora mechanism ya gathering, ici twari horo wa gathering na kwĩra andũ marutire wĩra mũciĩ rĩ, it's a very good initiative. No nginya tũngĩamba kũrora atĩrĩrĩ, gathering ici cirekwo thoko-inĩ rĩ, nacio cigũthiĩ atĩa, tondũ mũndũ ũyũ arirayaga na gũthiĩ thoko nĩgetha inuke arĩe, endie ainuke arĩe. Koguo no nginya tũikarĩte haha Njogu twambe twethe solution. Na kĩndũ kĩa mbere nĩ mask. Coronavirus is a reality. True, it is a reality. No nginya ndĩũria atĩrĩrĩ, niĩ thiaga thoko ya Mathigiti, Mũthurwa na Gĩkomba na Isiri na kũrĩa kũngĩ guothe rĩ, nĩkĩ kĩngĩ ingĩhota kwamba gwĩka thaa ici, tondũ kwĩna panic mode. We have a panic mode. No njũrie Kenya tũtigage panic mũno, twĩna Ngai. No at the same time no nginya twĩũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũgwĩka nĩgetha rĩrĩ tondũ tũtikahutanie mũno. Kũrĩa gũtirĩ sanitizer cigĩtwo kũrĩa thoko. Hwaĩ ndĩrathire mũndũ wa Uber ndamuria, ĩtondũ ndĩrenda kũngua rĩ, wĩna sanitizer? Aja tũtakĩ tũrathomithio. Ndamuria wewe tĩrĩ gũthomithio nũ we? Agũkire ndamwĩra ũhoro atĩ no agwatio nĩ mũndũ ũngĩ. Ndamuria ũthiĩte kũ? No kwĩra thire airport ndakua mũndũ, ndathiĩ kũna. Aragũtarĩra kũrĩa guothe athire. No we mwenyewe ndarĩ na mask, we mwenyewe ndarĩ na sanitizer. Koguo tarugo gũkwanyu nĩ mwangenia mũno. Ndakora sanitizer all over, gĩthiĩ gĩti-inĩ, soja kĩndũ wa mbere ntakũnjĩtigĩra. Anjĩra we oga. Ndamba igũrũ wewe usipite hapo oga. So inyuĩ enyewe rĩ nĩ mũramba gũthambia andũ. Kũrĩa kũngĩ rĩ andũ nĩ marethamba. Na tũgĩcoka ũhoro-inĩ wĩgiĩ biacara, especially mbeca iria ithiũrũrũkaga, na ithiũrũrũkaga nĩ ũhoro wĩgiĩ thoko ta ĩyo wa gweta mbeca nyingĩ, kũrĩa Isiri mbeca nyingĩ. One, nĩ ũrona ta tũgũkorwo mbeca cia waigua ona arĩa mathiaga China mararehaga indo nĩgetha marehe indo makendia, economy ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere tondũ kwĩna mbeca irathiũrũrũka. One, nĩ cinyihanyihĩte indo icio. Two, tũtiragũra. Na rĩu nyingĩ tũrĩ na cash ĩno. Ndĩgure mũtongoria wa bũrũri akiuga cashless system, akiuga tũhũthĩre M-Pesa na iria ingĩ, njĩra iria ingĩ cia gũtũma mbeca. Ũndũ ũyũ kũhutia economy atĩa? Tondũ ndĩgure nginya akiuga na inyuĩ mũkĩrutaga service ĩno ya gũtũma mbeca na kwamũkĩra mbeca mũnyihanyihie marĩhi. Kĩuchumi ndeto ĩno ĩgũtũhutia atĩa? Ti kwega Njogu. Kwako ti kwega tũkaiga ti kwega. Ithuĩ Njogu gwenda gũkwambĩrĩria na nĩtũrekire census mũthenya ũngĩ. Na tũratũkire twĩna 47 million Kenyans. Gatagatĩ ka andũ acio rĩ 0 to 45 years ni 70%. That should be the working nation. Adoma hau niho wĩra ũbatiĩ gũkorwo wĩ tu. No ngĩũria 0 to 45
45 years acio nio mfati uko contribute muno hari agriculture hari economy itu na economy itu ngemerora kinya mafukuine kinya kuria kungi guothe 60% ya economy imuvagwo ni agriculture no ngemoria ithuĩ twina miaka iyo njogu uturie kana twikaga agriculture ni majogu ni gukwa tutireka uguo. What are we doing? Tutukite andu ako import even small services goods to indo tugeta go supply ra guku na gukwira kindu kimwe njogu hari siringi turatwara bururi wa nanja ithuĩ turarehe siringi 3 kuma mabũrũri macio tugatongari ungikorwo njogu kinya mucere uria turiaga Kenya about 68 to 70% ya mucere uria turiaga Kenya ni imported na timiguda tutari ya kurima ngano ira tukoragwo nayo turiaga imported, the biggest percentage imported. Sorghum ya guthondeka indo ta njohi imported. That means twina crisis twina ona ya hakiri ona ithuĩ njogu hakiri tu dependaga muno na andũ aya angĩ we uria ati the working nation ati ungiuria mundu wothe niki wikaga gatagati ka arume 15 10 makwiraga ndi broker ya mugundari tugakuria bururi witu ri tutingikuria bururi uiko turathi na njira one turaugire president ni augire tunyihanyihie the cashless system the cash system kogo tu depend na M-Pesa kogo mundu ya uika muingiria meciria macio ati amutumire mbeca na waganu ya tukoragwo naguo tuma mbeca ugacoka ugacicokia kogo hena kaundu ga gwitigirana. That is number 1. Number 2, nego ikaradu magika understand kogo ni kurabatara githomo kinene muno kuri andu konio how to, because our economy ni kuringwo na makiria ma 30%. Na gukwira 30% kuga atia oiko tura expectaga korogota about 166 billion every month. Na ndona kurigana amariria muno horo kinya America kuigwa ndagitari wa America akiuga ora mathimite kinya antidote yao gukari mari horo wa mieri 3 yukite koguo ni tugute makiria ma bilioni 500 ta bururi tusoke. Last year turari na budget deficit ya bururi uyu kiruta bilioni 600. So this year tura expect gukora na bilioni almost 1.1 trillion shillings tutego tugiciura tuguciruta ku na no tukombire. And remember kwina maundu tukoragwo namo ithuĩ ta bururi ati no nginya mahinge misara ya andu no nginya tungiriha tondu ikiri katiba-ini no nginya tungiuria atiriri what else can we do tondu riu ni ndara economy ituri ndiramiona because we nito dependaga muno tauri nito dependaga muno mabũrũri ma mangĩ. China nikuo murimu uyu raumire na turauga 25% indo ya tu importaga turutaga China mabũrũri mao lockdown ithuĩ njogu aria turi tutingĩhota ku lockdown ta Italy tutingĩhota ku lockdown. Why? Ni marahuthira jesi taguo ni twina jesi na NYS ni megukoma kuruta wira muingi muno. I hope our government is going to consider that jesi situ na NYS during the crisis of this time no nginya turihuthira jesi na andu NYS mabũrũri mao mena mechanism ya gwika maundu maya tutire turakinya haria mari tutingĩhota gukinya ta America's economy tu na America nta maita 200 ko tutinginya kuria mari koguo ri ithuĩ 70% na informal sector no nginya kuikona githomo kimwe kinene muno njogu tondu otherwise uiko 70% na imathini wa informal sector na informal sector ni yahutio te matatu-ini gutina sanitizer na gutina mundu wa kumane koguo ingi suggest kindu kimwe thirikari itu nayo itikire allocate budget yayo budget no thera nyitirwo macoke abeikarirwo thi icenjio andu matunyo no kone 5% of their budget tukorwo na kindu kingiarokitwo at least 20% ya budget tondu ngigithie gugiaka barabara andu magitigiraga kurwara. Because the best thing turi allocate budget itu yothe yabe icokio maundu-ini maya na maundu-ini ma ndenda kuga ni mariku preventive measures and feeding the nation, because one of the biggest problem to encounter bana njogu ni food crisis. Ni gukuya thina muno no ajuria ni mathina mariku tukuinka riu ndirakwira umwe food crisis ni gukugia thina muno. Ni ndaiguire chairman wa strategic grain reserve bwana no awekesa akiuga ni turafatara 2 million bags of maize urgently. First of all akiaria uguo ri is a good thing to them, but ask yourself migunda ya Kenya no irimike mbembe ciakaga kurimwo niki? That's the first question that we should now go back there. Ni mbembe tutangĩhota kurima kana ni kurima turimaga tukaga kurihwo
tondu icio turenda ku import ri ni arimi maemire ni ma kwina thina wa climate change ni ma no kwenda kunjira Kenya migunda ya Kenya ni mbembe itangirima no kwina migunda ingirimika no kwina challenge twinayo. So before we talk about the coronavirus twina virus twinayo thini wa hakiri citu tubati kwamba kwengutia hakiri kuria bururi uyu turite bururi we always ask ourselves what can government do for me. Thirikari ikonjekera atia kila mtu serikali nifanyie serikali wewe utafanyia nini serikali enjogu ndukakuriganirwo. The big population ya informal sector matirihaga igoti na ndio matirihaga igoti nio makome number 1 guthi kugiriria barabara ati no gacagurwo 2022 acio nio makome number 1 tondu we ndoi ruo rwa gutini njogu we ni urihagwo mushara no gatini pay as you earn. Niwe wikarite hawa na warikia wira mwizo wa mweri kile ukarihwo no ugatinio na ni ukona musaini waku ni mane watinio no kwe mundu ungi uringira haha iciri endie maidanirie guo bia ciake ni ciake na muka na ciana ciake ndangirutira thirikari kindu no ukorwo number 1 kuga thirikari ndirikite. It is high time even us as Kenyans we become responsible citizen tuhote kuruta magoti na ndina majogo mundu angithi aruta igoti atinio igoti umuthi ni ekuhota kuona fata wa gwaka bũrũri na ni aiguaga ruo aigua mundu ni anjite mbeca cia thirikari. That's a very serious ni aiguaga ruo umuthi utwari horo wa coronavirus na economy itu where we are in a panic mode. Giuko guo barabara-ini ndona andu mena guaya muingi muno guaya hwai ndaingirire handu hamwe kunywa gacai ndona guaya uria wi mukawa ucio ni muru muno kinya andu matiroka na andu acio mandikitwo ki mwico wa mweri mandikitwo ki umuthenya ko meta gukuringana na ki na the biggest population ya twina yo muthi mandikitwo in that sector. What do you expect that is going to happen to our youth who always rely on the daily wages? Gutware ndeto ingi tumirore wega reaction iria tureka uhoro-ini wigie coronavirus as far as uthii wa nambere. Governor wa Mombasa Ali Hassan Joho ni araniriire na roiga ni undu wa coronavirus irafu ni tukuhinga night club na bar ikahingagwo thaa 5. Impact ya ndeto ino tondu ni njui tokorwo na governors aria angi ni megukinyukia ikuhutia atia uthii wa na mbere witu igutuhutia atia uhoro-ini wigie gutwarithia bururi witu na mbere. One, Governor Joho ni arekire wega ni kuga uguo but that one is called a reactionary measures. Ni ku react wa react you react kuringana uria gwoka no ndugakuringana tubati ukona kindu gitagwo preparedness. Governor ogethini wa budget yake ndari handu akohe na mbeca enacio nyingi muno ahetwo ni thirikari ri ararokeitirwo ri mbeca iria enacio nyingi muno cia special program itigikinya more than 5%. Ati kugia crisis what is going to happen ko kindu kia mbere tondu turamenya sector ya ekuhutio muno ni ya tourism kuri Joho. And number 2, andu aria aingi mathiaga Mombasa, there are 3 main services. 1, transport industry ya mwena wa Joho ni kuhutio muno ne hutia economy. Number 2, hena kindu gitagwo logistics, hena company ika clearing and forwarding, most of them sire Mombasa ko gutiri ndo cia akirio Mombasa meri tiroka kogo marori ma tuonaga maingiri indo iria cigiragwo Mombasa ri no ngana megukiria iria cikoretwo ciekuo existing no gwitiri ndo njeru ciroka tondu mabũrũri macio mothe ni mahingite oguo turerirwo twambe tuhinge tuikare muciiri ona noguo maikarite muthii kwao kogo gutire mara manufacture indo kurehe guku. That means Mombasa ni rokete down yo yenyewe. Number 3, ona ikamodu mamangi mothe kwina andu makomete me Mombasa tondu because when we talk about tourism tuiciragia muno andu ngiguthie Mombasa mikawa ingi muno i Mombasa jogu no nyende warie kinya na andu ame Mombasa andu a Kenya Hotelier Association ni megukwira mikawa yao ile yothe ya bookitwo this ndiri andu no thiko jogu o confirm hotel to hotel ndiri andu. 1, tondu visitors na aria mekuo matirathi. That means kuga andu matigathi mikawa first of all ni aba affect economy na kundu kumwe kunene muno na ku affect economy ni kuga atia andu aya ni marabatara kuria tondu mari ndakwira tuti producaga we are not a producing nation, we are a consuming nation. 1,
kwina andu meharia maridi metagwo Italians ngwaragia na mundu ungi utuku anjira atiriri maura kwina thina munene utarero wamenyekana ndamuri uriku there are so many Italians who are in Malindi na tourist visa yao ni thiru kahinda kao gwikara Kenya ni gothiru na ni maregete gucoka kwao tondu kwa kwina crisis njuru gukira twina in fact you Kenya hatiri handu maundu tubonete kwao Italy monete rukungu that is ni maregete gucoka kwao then andu maregete gucoka kwao no nginya ruta njoho mauge ntugenda gukorwo tondu tugisainite bilateral agreement bururi na bururi wa Italy na maundu mangi mothe twambe tumenye atiriri tourist ya mokite ri tondu mokite nigetha magari ukuria economy itu ri na kumwe ni kwa njoho ri what are we going to do to ensure that these people first of all we house them na to ensure ni megoikara guku mate kuharaso ni borithi because now borithi ni matekaga advantage ya maundu tamacio it's a document na ndio ule roleta document ile kinya gwagucio na nduri so it is the highest time we become responsible citizen including in our police force to go to responsible and when I mean responsible ni kugatiri jogu andu aria mahingiririo mawira mari ari ni kuri andu ingi muno mara support our ecosystem na amwe ngumeta ni fegi sito this is not the highest time guthii ku gutahandu auctioneers kakatiko kahinda kanene muno ga guthii gutahandu landlords ona no dimere o haria mari chamatigo kuigua sasa ni metekire reke njugete he andu hakinyaga ukaiga atiriri ni ndetekire ndaiguire ndigika maikare nyumba free kana ni tinga maikare free meke ate ndaiguire atiriri landlord ni kahinda kana landlord atiriri etekire na ndiye menya njogu radio guta mundu takoragwo wi landlord no wega tukiuria ati no nginya turore reality na ni ndikimoi which is true no nginya tungiuga atiri ungikorwo ni ndi landlord ri na ni njui andu aria njikaraga nao ri na ni njui aria marihaga ri ama maigaga eterera biashara ni thuku ri na uni haraga nari utanamba kuga mundu ucio ambe aingatwo nyumba gwaku ri first of all twambe twerewane ithuĩ enyewe kwa wenyewe umenye ni kuru kaba umechue mundu uyu ona we ici muciheragio atona wakiria date 5 wakiria date mweri 10 ni guchanjo penalty ri twambe twegutie mundu megie penalties twambe tuhote ku understand economy itu move on niki tondu andu matingigira gwaku na ndu marutaga bia njogu reke ngwire kindu kimwe today landlord mageje kuingata andu iyo ni crisis ingi muko tondu kwaje kuona kindu ta crime no yabatire why tondu andu ingi marikara guko asotora igato na 4.3 million people Nairobi amego ku Kenya and I can tell you the biggest percentage era ikara guko ri ni andu anini arikarito aingia kurume icagini aciari aitu that means koguo ithu ni muthi ngiingatwo gwakwa ni landlord assuming ni gomboraga ingigato ndaba ukona ni ndaba gutukanirwo kindu kia mbere ni ndaba gutukanirwo koguo ndingoko de productive koguo no nginya na to acio marika nginya thirikari itu KRA this is not the highest time guthi kuhinga account cia andu ku freeze account this is a time to understand that we are in a crisis that we have to sit down on a round table from KRA from the landlord from the banks na all other lenders nginya suppliers ni kugata jogu ati wewe iko ni gukombiditie kindu na vivyo unamenya kwina murimu wa coronavirus na ni una affect economy ituri witikire turi hane kahora na jogu kindu kingi gukwira ni kindu gitagwo government entities ndi wajitete hana ndi wajuritie tiri mwaura mbeca ciku ndakwirije maundu meri jogu kono uririkane ati government ebeje gwika domestic borrowing number 2 government etie kuhurudi mbeca cia andu today ugikorwo kwina PS Kenya urathikiriria kwina governor urathikiriria ni metikire mbeca ya maholdete cia suppliers maririsi mbeca ici otherwise ni mego contribute to a more bigger virus ya hakiri gukira coronavirus todo the moment jogu wa hold mbeca cia kwa na ni kwagia thina ungi that means gukorwo na thina munene koguo na jogu guthiaga atia ni unginengere wira umuthi ngurutire na hope ni ukandeha what I will do ngwandika mundu uria wi haria na gade mwe nigukuriha to ni ngariho ni njogu njoka nyite ngithika kombe indo hau we eterera mwiso wa mweri nigukuriha na kera drodi nigukuriha gacoka gatengera bengi ngakomba to ni ngurihwo gatengera haya nguraga thukuma na ni ngurihwo ugacoka kagakundeha wa affect andu aya mari othe that means kwaga kuriha suppliers niguku affect economy muno gukira coronavirus so what I'm trying to say is
let us remove one of the virus in our mind ya kwaga understand ni turegete ku understand economy. Ndirenda turore uhoro wigie ati twita bururi each and every county kana county ni roiga ni ndirathondekire beds 51 ni ndirathondekire beds 30 cia kiria uguo ni kuonania ona bururi we mwenyewe thaicio ona tukiaragia uhoro wigie maundu mangi maria marekika ni turona mbeca nyingi makiria ni ikuikirwo thiini wa budget ya ministry ya ugima wa mwiri na budget ino to thirikari nene ni nyamu iguthie nginya counties. Yes. Kwi ati mbeca nyingi irari mwena uyu ni ikuoyo nigetha cihote o guthondekereria gwetha wagiriru ni undu wa murimu wa coronavirus. Ndeto ino iroiga atia kuri uthii wa na mbere especially uria ru tungikorwo tugitanya kuma kuri county citu ona kuri thirikari nene uhoro wigie budget nene na mbeca nyingi ru gukorwo ikirongoreria uhoro wigie coronavirus. One, counties bese ya counties receivaga muthe njoguri it's a drop in an ocean. Kuga drop in an ocean nita kuga uthie iria-ini witirie ka drop. County, the reason why I even am supporting program ya president ya kuga to support program ya kuga county sinegero mbeca nyingiri. Turonire governors muna yogi makinyitana ati maandamana ati solidarity. Ta imagine governors manyitana moko makina solidarity. Te mathi gotine guthitanga thirikari ndare kumariricira bia. One, reallocation ya mbeca ri gucoka thiini wa county ri ndigucoka only to the county government. Kwina andu angi metagwo county administrators. Ni kuga atia ni kahinda kanene muno kinyaga kuhuthira our own provincial administration, mashifo kuhuthira DOs and the office of the DCs and such na makanitha togweci atu twanengere county government. This is not the highest time to deal with politicians. It is the highest time to understand the ecosystem ira tuturaga thiini wayo. One, thirikari mbeca cigona ya release mbeca ri guthi ku fight emergency no kunena mbeca ni undu wa ku ensure ni twanengerwo mbeca cia ku ensure andu ni maikara wega thiini wa tondu kutirakinengerwo mbeca cia kuria. The biggest money the government ever kwaroketi thaisi ni kira andu mekuria na andu mekwigitira na njira mwe ya kunena mbeca ri thirikari ri na no ndikiurie ri Ministry of Devolution no equite special program ni iria yakitirwo mbeca nyingi ticio maragweta ndigwe makigweta peanuts ni maroketirwo mbeca nyingi cia icokio thiini wa county makanitha-ini thiini wa provincial administration nigetha ki tondu ni gukona thina wa irio njogu na ni ndira kuhitha ngikwira ni gukona thina wa irio. One, youth nene muno the biggest percentage ya youth iria yagana tumauru twa social programs. The social program fabric has been affected to muno ni murimu uyu. That means no ginya twisi atiri the working nation iyo twitaga working nation ya youth ya kwarokiti mbeca thiini wa county ri ako kwina ukuria uguko wikuo ni ucokio thiini wa agriculture. Ni ucokio thiini wa agriculture ni tuthie kwamba focus na kindu kingi njogu twambe tu focus na agriculture twambe tuge atiri ithue tugutire mbeca ingi tungienda cia mbeca icoke thiini wa any other sector of the economy. Ona korwo ni barabara njeru irendaga gwakwo ni tige gwakwo. Mbeca icio ni iria allocatirwo the food program. President and the big four agenda. One of them is health, the other one is the other one ni nyambo ya food security. Leke tombe tucokie mbeca nyingi muno kuri health na tucokie tu health ile budget ira thiriri twana get 93 billion. Mbeca icio ni cia allocated an extra something like 30 billion shillings. Ona ajuri kule ikumari imwe ni ruto mafarafara icokio ku. Food program agriculture danegereto mbeca nyingi. We were given small amount of money. Ni cokio mbeca ku tawu cukuru ni irahingirwo. Aciari aingĩ muno nimegutuika affected. Todo program yaku irari up to a certain time kwina ndogi marafatara mandikire tu wira tondu cukuru ni irahingirwo ni rutaga wira koguo wewe etagirira uhinge wira thaa 11 riu waigua ciana ci mucii koguo njogu akorwo ni mandikite mwiti wa wira no thindaga kibaruari koguo no nginya urikona mwiti wa wira. That means not wende mbeca nyingi muno makiria icoke thiini wa county na gucoka thiini wa county no nginya an organized system ya allocation ya mbeca na ti allocation ya mbeca this car kitone MCAs leke tuge na national program but administered through the county. Otherwise
Tũngĩneana mbeca ningĩ twĩterere atĩ county macoke ningĩ mathi magaikare thĩ magĩe na sittings during this time of a crisis tũtingĩhota gũkorwo na maũndũ macio bwana Njogu. Nĩ ndĩrona mathaa matingĩtwĩtĩkĩria tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere no nĩ ngatho tondũ nĩ twarora na njĩra ya wariĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa megũkorwo makĩhutio thĩinĩ wa uchumi wa bũrũri ũyũ. No rĩu nĩ tũrĩkorwo na ihinda rĩrĩa tũrĩingĩra sector by sector by sector tũrore ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa coronavirus na makinya marĩa marakinyũkio o ũrĩa sector ĩkũhutio. But thank you very very much. Ndigũkũgeithia. Thank you. Asante sana bwana Mwaura. Yes. God bless. Asante sana. Aya. Nĩ tũkũrũmĩrĩra thutha wa kahinda gatarĩ haraihu ndagĩtarĩ Kibe nake agĩũka tũgũkorwo twĩka dissection ya coronavirus nĩguo ndĩramĩta kana ona kũmĩmenya makĩria ũtiganu wayo na iria ingĩ nĩkĩ nĩ tũkuona ndawa kana kĩũria kĩngĩ tondũ inyuĩ nĩ mũkoragwo mwĩ thĩinĩ wa social media makĩria nĩ njiguaga nĩ nyonaga mũkĩandĩka thĩinĩ wa WhatsApp group atĩ ĩno nĩ biological weapon nĩ matharaita marathondekeirwo handũ na ũngĩ ndĩraiguire oiga atĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrũgamia China nĩgetha tondũ China nĩ ũrakũrĩte kĩũthii na mbere. Ndagĩtarĩ Kibe nĩ agũka twarĩrĩrie macio na mangĩ maingĩ na tũkĩmenyaga pure science ĩgiĩ coronavirus. Ndũgathiĩ handũ, ikara mĩtambo-inĩ.